Ni wakio gukorwo gwikinyanĩrio ni thirikari nene na rungu rwa mubango uyu thirikari itanyite kuhuthira muigana wa ciringi birioni 1.3 amwe gukorwo igiaka barabara ya kilomita 35 o hamwe na ndaraca iria gukorwo igiteithĩrĩria aikari kuringa rũĩ rwa Thagana. Mihang'o ĩno ya waki nĩ yamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari a icigo cia Mathira na Mũkũrũ-inĩ amu barabara ĩno yarĩkio ĩgũkorwo ĩkĩnyitithania icigo ici cierĩ, ũndũ ũrĩa aikari maugĩte nĩ ũgũkorwo na ũguni mũnene na oho nĩ ũkũmaninĩra mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. O hĩndĩ ciothe guokwo no barabara ndũhĩtũkagĩra twarĩma indo iria twarĩma tũtihotaga gũcitwara thoko, tũkoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa barabara. Hĩndĩ ĩrĩa twarwara kana mũtumia athiĩ kũgĩa kana tũgĩagĩra ciana barabara, ona andũ aingĩ nĩ makuagĩra njĩra nĩ ũndũ wa barabara. Na ndakwĩra 1970 tũkĩte haha na Mwai wa Kĩbakĩ akĩhingũra nduka hara Kĩang'ondu gũgatuĩka bara ĩno nĩ gũthondekwo kuma 1970 nginya ũmũthĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩronda ũtheri na ndĩna mĩaka 70 na nĩwaigua ndarĩ na ngari, kwoguo rĩ kĩu kĩrĩa tũngĩka rĩ nĩ gũcokeria rĩgathĩ ngatho na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Mũmbunge wa Mathira gĩthũrima mĩhang'o ĩno ya waki augĩte waki wa ndaraca ĩno o hamwe na barabara warĩka ũgakorwo rĩ kĩguni kĩnene kũrĩ ahũthĩri a barabara ĩno, makĩria kũrĩ arĩmi amu rĩu nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao na kũmatwara thoko-inĩ ya Karatina na njĩra hũthũ. Ngwenda kuga wĩra nĩ ũthiĩte wega na nĩguo ngũkĩte kũrora na nĩ twakena atĩ wĩra nĩ ũrathiĩ wega na nĩ tuona thutha wa mĩeri ĩrĩ tatũ ndaraca ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩte nĩgetha andũ a Mũkũrũ-inĩ na andũ a Mathira mahote gũceranĩra, mahote kũhũra biacara, mahote gũikarania ũrĩa kwagĩrĩire. Kũringa Mũkũrũ-inĩ tugakoragwo na ũhũthũ, rĩu tũkũhota kũhũra biacara, tũkũhota kũnyitanĩra na andũ a Mũkũrũ-inĩ na nĩ tũkenete, ithuĩ tũkenete nĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo Mũcaina na ĩrathiĩ na speed nene na within 2 or 3 months toguo mheshimiwa auga ndaraca ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩka, nĩ kũhota gũkũria biacara cia andũ a Mathira na Mũkũrũ-inĩ na maũndũ maitũ makorwo me sawa na koguo nĩ tũkenete ta aikari a itũra rĩrĩ na hau nĩho tũranyitanĩra tũrute wĩra. Rigathĩ oho augĩte nĩ akũrũmĩrĩra mĩtaratara ya ũheani wa mawĩra hĩndĩ ya waki ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩa ũhetwo kandarathi ĩno ya waki arahe wĩra kũrĩ andũ ethĩ a mwena ũcio gũtarĩ na kĩmenyano. Nĩ tũgwĩtia maratathi ma andũ othe mandĩkĩtwo na ibandĩ ciao nĩgetha andũ arĩa mandĩkĩtwo kuma nja ya gũkũ acio macoke kwao na tũtirĩ na ũru tondũ na kwao kwĩ mawĩra marathiĩ na mbere no marute kũu. No mawĩra marĩa marenda andũ mena ujuzi wa igũrũ wa mainjinia wa masavea ucio Mũcaina nĩ arehe andũ arĩa kwenda kũrĩa akamaruta, tũtirĩ na thĩna. No mawĩra maya ma moko, mawĩra ma gũtwarithia marori na maũndũ maya mangĩ macio marutwo nĩ andũ a gũkũ nĩgetha ona mĩciĩ ĩno ĩrĩ gũkũ ĩnunge gĩtũngũrũ, nĩgetha ona biacara cia gũkũ ciagĩre na tũbeca tũu tũthiũrũke gũkũ kũrĩ andũ tondũ nĩguo twarĩkanĩire. Waki ũyũ warĩkio ũtanyĩtwo gũcenjia ũthiũ wa icigo ici cierĩ amu wonjoria o hamwe na ũrĩmi nĩ ũtanyĩtwo gũtherema. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.